Thiko 79 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana na kambĩini cia ngwatanĩro ya Azimio cithiĩte na mbere na gũcecithio. Ũmũthĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president rungu rwa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga akĩgena mwena wa Kilgoris na Transmara kaunti-inĩ ya Narok. Hapo iko hapa sio? Na kwa rita rĩa mbere kuma amũrema Karua ta mũnini wake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, Raila nĩ ateteire itua rĩake na kuuga atĩ we nĩ arehotorete kũheana kanya kũrĩ atumia, akĩongerera atĩ kuma bũrũri wĩgwatĩre wĩyathi atumia makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte. Wamama wanaweza hapa kwetu sio kuwa tu deputy president, wanaweza kuwa mpaka wawe president ya Jamhuri ya Kenya. Raila hamwe na atongoria angĩ arĩa mauma hamwe nake nĩ mang'etheire mũnini wa president William Ruto nĩ ũndũ wa mĩario yake ya kũnyũrũria na kũhũthia Karua na mĩthingi ya gũkorwo arĩ mũtumia. Atongoria aya makiuga mĩario ya Ruto ndĩrarũgamĩrĩra meciria ma mũndũ ũrĩ na matanya ma gũtuĩka president. Anasema ati mama tu ni mpumbavu. Si mpumbavu huyo? Si mjinga? Si mjinga? Mtu kama hiyo anafaa awe rais wa Jamhuri ya Kenya? Jukumu ni kwenu wa mama sasa. Nataka kuona kura ya wamama sasa. Niweka mama. Na sasa hivi nimesikia akiongea hapo Naivasha anasema Raila amechukua mama mmoja tu hapa, mama mmoja. Wewe nani? Wacha madharau. Heshimu wa mama. Sasa anakasirika anasema mama moja, mama moja, mama moja. Manake anajua ule alichagua kama running mate. You cannot compare him with the Honorable Mother Karua. Kaunti-inĩ ya Kiambu, Karua atinda agĩtuĩka nĩ icigo citiganĩte cia ũmbunge, akiuma Limuru, Kiamba, Gatũndũ ya rũgongo, Thika na Ruiru, kũrĩa amũkĩrirwo na ndũhiũ na mbugĩrĩrio. Na Uteti wa kwamũrwo gwake kũringithania na mũnini wa Ruto Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũcecithirio. Ateti makĩhũthia Rigathĩ na kuga atĩ kwamũrwo gwake nĩ igũtha rĩnene kũrĩ kĩoneki kĩa Ruto ũteti-inĩ wa president. Gatagatĩ ka Martha Wangari wa Karua ũrĩa ũrũĩrĩire rũrĩrĩ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũretwo Gachagua rĩrĩa araheirwo nafasi ya microphone araugirie andũ a Kĩrĩma menda mũcere, mĩgate na nyama na thonda. Inyuĩ mũrĩ andũ a thonda? Tunajua unaendaka kwa koti ili kuwakilisha wale ambao wameadhiriwa, lakini wale ambao mnashindana na wao wanaendaka kwa koti ili wakiwa wamestakiwa na mastaki ya wizi. Ile timu ingine ni ya waporaji, mangangsta, ambao track record yao ni kupora mali ya umma na kuporomosha uchumi wa Kenya. Baba na mama, track record yao ni kujenga. Ndũmĩrĩri ĩgiĩ kũhĩtana na ungumania nĩ yumĩririe na ũritũ mũnene mĩcemanio-inĩ ya Narok na Kiambu. Raila na Karua makĩranĩra atĩ mangĩkoya thirikari, aungumania nĩ nginyagia magakuua mũtharaba wao na marĩhe thogora wa ungumania. Serikali ya Raila Amolo Odinga itapambana na ufisadi, na ukiniona hapo na uone Peter Munya hapo na wenzetu wengi, hatuchezi na hatucheki masaa ya kazi. Atongoria aya no mathire na mbere na kũheana ciĩranĩro cia marĩa magwĩkĩra mũingĩ mangĩgathurwo, kuma kũgacĩrithia wonjoria na ũgima wa mwĩrĩ o nginyagia gũteithĩrĩria arĩa matehotete, no ningĩ nĩ mahunjirie ũteti wa thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.